tribes and sub-tribes they were the then GHC. GHC ni ya millennials. Ni ya millennials The later generation ni batikorete GHC. Ona digwezi ya muthoni ni akoreta GHC. Muthoni akoreta GHC. Ni muso. GHC. Geography, history. Mimi hapana. Hizo unauo. Tulifanya social studies. Au kuandikiwa kukushora wako mapo kaulizwa what is the right economic activity of the people. Tiwa tirikari ya GHC. GHC atwekiria social. Iri wetagwo social studies. You know there was geography, history and civics. Yes. Hiyo ni ale GHC. Na riu kigeranio yetagwo GHCR. GHCRI. Na kana GHCRI. Ndio ndo ndo tugithomeire guku ni kwa na Islamic religious education and we had a few Indians ni kwa na HRI. Yes. Hindu religious education. Yes. Tugithoma ni ohoro wege tribes ri. There were some descriptions that you would match. Yes. The hunters and gatherers. Long distance runner. Nomadic pastoralist. Yo muno mari ukabi. Those were plain Nilo. River Lake Nilo. Fishermen. Yes. Oh, itu Bantu watu ikatweki. Farmers. Farmers. It's farming. Yes. Not only hunters and gatherers. Hoka kurikirira na ithuĩ millennials. Because there's a time boys used to literally be boys. Yes. You know millennials need a generation ya mwisho kwa tutale social media and we would convert anything into a game. Yes. So we are very mischievous. We had to create our own fun. Yes. We were very mischievous but very respectful. Yes. Ndu wakoraga ihe ciagi. Nde cianyita na tari uguo kwi holiday ya thukuru. Yes. They would have a K9 unit. Timu ya ngui. K9 nĩ rũhonge rũrĩa rwa bũrũri rũkoragwo na ngui nĩ mareraga mĩgo mĩgo yakinyanĩra ĩgakombainwo and they would go on a hunting escapade. Yes. Yes. Na hĩndĩ nĩ kwarĩ warie mũingĩ mũno wa mĩtitũ. Yes. Kwarĩ o ithaka we. We wendagwo tu qualification yaku ko join the hunting troop nĩ ngui. You must come. Yes. With a hunter. Wale haka gite gaku iyo niyo AK to join the troop. Yes. Na troop leader ni arora yakona kagui yaku ri ni mukaima nginya irio kagui kagumira ni ngaragu ona ne kara hana ta center boroti nikana handu ha kuhita nikahana kuhitwa riko na kaugiririe wai. Yes. Gwisi akuhita handu yainainaga uguo kona. Yes. No ti kau kana stamina ni wacokagio muci ukahunangio curu ni ukaruga ngira. Yes. Ni mukwerwo muthimu kamwambe mudiro na minyo yako ugoka ihita ria kimera kiu kingi. Yes. No, there was someone who used to assess. Na kahetokia kagiti. Ndo cio niwe wari the chief criminal of the village. He was the chief goon. He was the outlaw. Ndo cio akora riu hari troop ya ngui ici. Yes. We ena ngui more than one. Ona na inya. Na ne njoru. Na ne simo igwete piu muno. Ni ao cakithia na no ngiona maundu ta mau na ihĩcia rĩu. Hapana. Imwacemanagia handu mũkĩona tũraingĩra kũ forest. Tũraingĩra forest. Yes. Na ngui ici cia ũtheka it's like it was like the colonial model. Mũkaingĩra forest. Ngui nĩcio icio iria ndũrĩ ngui mwaci ũthagĩra nĩ ũndũ wa thaha. Yes. Mwamba rĩu mwacemania rĩu ha turupu mũtana kũra rĩ. Yes. Turupu leader agakeheana rules cia mission. Itinerary. Yes. Ũgatuĩka he gathia konekete gũkũ thikũ ici thikũ igĩrĩ na gacokete kũyumĩria ha gĩthaa gĩa thaa mũgwanja thaa inyanya. Yes. Karaumĩrĩra hana na nĩ tũrenda tũgatue gĩtoero. Yes. Rĩu mũkerana weng'ania na ng'ania. Yes. Na ngui cianyu mũingĩrĩre ya kĩanda. Ndio nawe Sarothi nawe na Samson wanyu
na ngui tawa Samson na Tusker na Bosco mugere karui sawa muthie na ruwi yes when the platoon leader is giving the formation yes uria muthie the attack formation yes mukiro muthire ya ruwi inwe na inywe ri ye buroti muharurukire haria hemieu nigetha kangekuwa mandoro ini yo yako gitua bari mweke atia mukigamena line ya forest yes murire mwena uriku mwena ucio yes formation yo drakwira most of the time it would yield fruit yes why Ana kwa manya go itura ni muthire ihita tondu there would be no boy around gotire ihe na gotire ngui there was one wayward girl who would join the forces na kesho ale kimonda ni muyitu wa hura ihi okana ngui ciake igire kwanja miciire wakora gotire kihi ni Ngai ni arahura muyitu umwe akaroga maithenya riu akaroga maithenya yake kia muci ucio yendi ya ithe okana ngui ithatu ukaigua we wanja riu we ngui cia nyiri ko cinjaga uguthie ume nacio ku nuona na kuria go ngetheire mikungugu yes riria urigua makufia mwarahuke na ngui cianyu na wamakaga wakora platoon iria ti nene riu ni wakoraga click ka wanja niko kanyita nyamu na ndirakwira ngui icio cia you used to map out muga cluster mutito ugakora you have sealed all the loopholes yes mukamenya kanyamu keerie no yes riu ni kuhungura ndirakwira thia yarahukaga oguo ukaigua yagiongi na ngui ciothe the instructions were ili kunyita the troops now come together yes to bring down the animal ona waja kihiukiire ku na kina rudures kiugete kaigua ni mwamiona yukite na kuria muri mukaubuthuka yes karoka ne cianyita mugithi mukarora cianyita mbuku you possess gwira wathiragira kunyita hau against the mercy of the masters icio ni nyite inengere munene yes Nisikia kana mukani niciaheagwo mara cigatigerio tumara tunini just a snack yes yokerio ngatho ya ihita no cingianyitire kindu formidable ta thia you see daima mwarugaira ko mutito you see that is illicit meal it's very illicit mutingetwara mucie it's actually game meat Reisio tisia gutwara mucie kugiamenyo ni mwanyita thia ri you know what would spread around ona he andu tu oho menda goko muthuko igua no manyita thia unakithe muithe wa mugima wa andu guku kanua kinua magwetereire tuhite kinua ngia no ta kurima oteire mugunda aihuritie ruthiru mugunda kianda mukaigua riu mami wanyu aheo instructions anire na kayu Kamau mabatia thieo na ihenya mukarigwo wothe heo oria mwekire ngui cianyu noguo mugwiko mutunyo yu catch yes karehe thia thoguo akiwatemereia amboere Nita kaba kamithece iteki kame akajira gwatha nyama atoe ciumire
Nyama atakuhitite. Hindi yo kwena ngui 77. The troops. Iria ciuma ihita. Yes. No mwaka mundu ore soja yake kana mesawa. Mesawa. Yes. Nake troop leader eke head count. Yes. Gutiga kohe mundu kwamire githaka. Exactly. Mako na policy ya US ya masoja, leave no man behind. Yes. Ndako ya state yako ya nyameyo. Thi ya mutingi arekirwo. Yokaigwa mami wanyu yo cia gitoera. It is forcibly acquired by the state. Yes. Egatuika a communal meal. Tonya. Tonya. Ciana itike nyitirie thia. Ndio nyue muibite tondu mukura mbica uria mukuria nyama cie theri. Ona mutingi hugurira githeri muthenya ucio. No. You would have a change of meal. So aposesi thia niwe kumiatha na we rĩrĩa nyama theri wega ndangĩamba kũhutania na indo ici ingĩ cianyu cia hapana yo nĩ nyue mũkũmakĩrio nyama na mũgurugucu. Boys like that don't exist. Leo ni gumu sana. Gumu zaidi. Gumu sana. Maigira mutitu maoka na thia ande. Yes. Nyama. Na ngui acio na imwe ihana nginya ta ciena koboto nĩ ikurikite itombo ya Wene cikwambete gwikira kaba mwena urio. Rĩrĩa nyamũ yarahũkire cituĩkanirie itomboya wega ciamba cia me disable cia me slow down cingĩcioka ciĩkĩte atĩa cimĩgwĩte. And even dogs like that don't exist. Ngui cia thikũ citakĩnyitaga nginya huko nĩ kũhũna ciahũnire. I tell you. Thaa 9:41.